Tondũ rĩu rĩ, nĩ kũrĩ mahoya makoragwo tu, they are just wastage of time, tondũ nake Ngai ndarĩ thiritũ nehia. Ithe ndũkuona? Yes. Rĩu we wĩ kũrĩa ũraire, wĩ kũrĩa ũtindĩte, wĩ ũndũ wĩ andũ watinda ũkĩrenga magũrũ, wĩ biacara ciene watinda ũgĩthũkia, ũgacoka ũkaigua he reke tũtwarwo mbere ya Ngai nĩ ng'ania hau. Gũtagĩrĩ kũndũ mahoya macio mangĩthiĩ. Ĩkũhana tarĩ kĩrĩa nĩ formality. Na nĩkĩo mũcomoka hau kaiguaga atĩ ng'ania ndanakinya. E thibitarĩ, ngari yake nĩ ĩragũthirwo kana nĩ aragũthire mũndũ. Nĩ rũkuona na mahoya macio nĩ mũko nĩ hekwendaga rĩrĩ. Mahoya marĩa makinyaga nĩ marĩa ma mũndũ etheretie, ũkamba gwĩtheria. Ũgagĩtheria wega. Na nĩkĩo wonaga kataniĩ kaingĩ na kaingĩ, ona rĩrĩa tũngĩtuĩka atĩ nĩ twacemania rĩ, ũhoro ũcio wa reke tũthiĩ mbie na biacara na mbere angĩkorwo hatirĩ mũndũ. Tia kuorota mũndũ. Ũkuorota mũndũ arute wĩra wa tũhũ. Au na hoithie wega mũno. Mũno mũno makĩria. No nĩ mwĩhia. Mwĩhia ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo thiritũ na Ngai. Mahoya macio makĩrĩ ma wĩra ũrĩkũ? Atarĩ kĩo ũraigua Rachel akiuga wĩ arĩhoyagĩra hitho-inĩ. Na gũkũ gũcinia maji. Unaombea huko. Ũgakora atĩ ona kana mũndũ ũrĩa worotwo Ona hĩndĩ ĩyo nĩwe ũgũkĩte eharĩrĩirie. Ona hĩndĩ ĩyo horotwo rĩ, we hoya maku. Tia gũtrust mũndũ ũcio. Werwo ng'ania. Especially hwainĩ. Mahona hwainĩ, atĩ hwainĩ andũ macemanie. Atĩ ũkaigua atĩ reke tũtongorio na mahoya nĩ mũthuri ũrĩa. Tiga. We hoya maku. No okorwo mũndũ ũcio kũrĩa atinda mũthenya ũcio, atinda, by the way, akĩambĩkaga cira na mũndũ, atinda agĩciria ũrĩa kũiye kĩndũ kĩa mũndũ, atinda agĩciria ũrĩa mwana wa ene ategũthoma, maũndũ macio nĩmo mothe atinda akĩrĩmĩra mũthenya ũcio. We wacoka wamwĩra atĩ tũtware mbere ya Ngai na mahoya, na agakĩhoera, by the way, akahoera nginya thabarĩ mũkĩinũka, tondũ kũinũka mũkũinũkaga. Atũhingĩre na wacomoka ũguo wathiĩ kũhũra kona rĩ, ngari yaku ĩkagũthwo, ũkaigua na ithuĩ tũtiahoya. Gũtirĩ kũndũ mathiĩ mahoya macio. Mai matuo ma marĩa twĩtaga ma curfew. Ĩĩ, nĩ formality. It was Atĩ just a formality. kwambagĩrĩrio na mahoya na gũkarĩkio na mahoya. Na nĩkĩo ũiguaga heragwo atĩrĩ, tugaga atĩrĩrĩ, na haha nĩho hega, ũkauga atĩrĩrĩ, nũ wĩ hau ũngĩtũtongoria kana ũgũtũtwara mbere ya Ngai na njĩra ya mahoya? Gwakirwo rĩ, tondũ onawe ndũrĩ mwega rĩ, na nĩ ũremenya rĩ, Na nĩkĩo kũragia na rĩ. Nĩkĩo kũragia rĩ, gwakirwo rĩ, thiĩ the next agenda. Angĩkorwo nĩ kũinũka mũkũinũkaga rĩ, no wambĩrĩrie gũkĩgeithia andũ. Kwaga mũndũ ũngĩoithia. Wa mũndũ, reke tũgeithanie tũthiĩ. Ngeithi cia Mwathani ũgĩkinye wega. Ngai enda Reke tũgakĩonana. tũkonana, reke tũkonana mũcemanio ũcio ũngĩ. Tondũ rĩu rĩ, mũkoya hau na nĩ wĩra wa tũhũ mũraruta. Ngai ona atakĩrĩrĩria ĩyo nĩ ũndũ wa mehia marĩa mwĩhĩtie. Tondũ 70% ya inyuĩ mũrĩ ehia. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ andũ acio matimakaga. Aca. Morotwo no kũhoithia mahoithagia. Ũkaigua mancembere tũtongorie na mahoya. Ũkaigua reke tũinamie maitho, reke tũinamie mĩtwe itũ tũhoe. Mwathani, nĩ twoka mbere yaku. Hĩndĩ ĩyo rĩ, okorwo nyina wa mbũrũ e hau rĩ, aramenya mũtiraria. Arakĩmenya gũtirĩ kũndũ marathiĩ tondũ nĩ anyitĩte nyũmbanĩte. Anyitire kĩ SMS. Rĩawe. Maumire mũciĩ mũtarĩ kĩmwe. Mũtirĩ kĩmwe. Ona mũkire ngari-inĩ mũkiranĩire, no nĩ tondũ no nginya ngiuma ho rĩ, ndangĩtĩrire. Nathiĩ ngamũtongoria na mahoya ĩ. Na hau akũhera mehia ngeherera. Twohere mehia maitũ. Ĩĩ, hau- Ona twĩhĩtie tũkĩmenya tũtekũmenya. Hau ũkeherera. Ĩyo raini ũgatigana nayo. Ĩni. Kana ũgakĩhoithia ta andũ angĩ tũĩ. Meragwo we nĩ ũratũtongoria na mahoya. Akaiga Tũinamia maitho maitũ. Baba Ithe witũ rĩ. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Rĩrĩa arĩka ũkaigua naguo wega. Ĩĩ, na no na nĩ ũkũigua ũguo. Atĩ we ng'ania tũtongorie na mahoya. Reke tũinamie maitho maitũ tũhoe. Naguo wega. No mũndũ ena kĩremba. Construct sentence ĩmwe ya mahoya. Aca. Ĩĩ, ihoya rĩetu rĩa Mwathani no rĩega tondũ nĩwe twagĩtigire twagĩbundithio ĩ. No ningĩ kũringana na nĩ function ĩrĩkũ na nĩkĩ mũrahoera, mwena gũtongorio. Nĩguo. Ĩĩ, ata Ngai nĩ atũteithie mũno na mũndũ amenye na erute kũhoyagĩra hitho-inĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, nĩ ndakwĩrire gũkũ igũrũ rĩ, nĩ kũrĩ ma principles. Ona mahoya ma Danieli mangĩrĩ manyite. Ĩni. Ũkahoya ihoya rĩaku rĩkanyitĩrwo igũrũ, rĩkarega gũkinyĩra awa. Ĩĩ, ndaimono ciĩ gũkũ igũrũ cirĩ hũndĩte oro ũguo. Ũkarigagwo na nĩguo woire gaka kawĩra gagoka rĩ, gakoneka rĩ, gakaumĩra rĩ? Mahoya maingĩ makoragwo gũkũ ũguo igũrũ. Manyitĩtwo. Ĩĩ, nĩ me mtandao-inĩ. Mĩgwate. Ĩĩ, nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Nĩ thaa cigana? Tũthiĩ na ũhoro wa mahoya. Ya 29. Ĩĩ, na ciũra cima igathuri matiũĩ kũhoithia. Nĩ ciana wake. Waku ka ka ona rĩ mwathani no ekũhoithia cirũ. Rĩu rĩa kuga baba itũ igũrũ. Ĩĩ. Waku ka karĩ wa mũthemba gani? Ĩĩ. Nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Ũkabie viole, peta.